Thĩinĩ wa ithurano cia kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ na kaunti-inĩ itiganĩte. Na thĩinĩ wa studio cia Njata TV ageni akwa nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia. Ndĩna mũndũ gwĩtwo Benjamin Gakuru na ndĩna mũgeni ũngĩ gwĩtwo Mr. JJ Gĩceha, na nĩ megũgĩkorwo magĩkũgeithia na magĩkwĩre nĩ atĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria. Karibu sana mitambo-inĩ ya Njata TV. Umwega mũthikĩrĩria, amarĩta njĩtwo Benjamin Gakuru na the aspirant wa kũrĩa Mugumo-inĩ ward Rang'ata constituency. Thengio mũthikĩrĩria, ũtukũ mwega wa ũmũthĩ. Njĩtagwo JJ Gĩceha na ndĩ mũgaciko wa Mbarĩ ya Wawerũ na ndĩ wa Maina marikainĩ ma Ũgĩkũyũ. Gwitũ nĩ kũrĩa Thĩka no ndĩrarũgama gũkũ Ngara ta MCA mwena wa Ngara Starehe. Na Mr. JJ twambĩrĩrie nawe nĩ tũgũthiĩ agĩgĩte na mbere na ndereti na Mr. Benjamin. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano ici cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee na nĩ twakĩona atĩ nĩ ciagĩkorwo igĩkanjwo hwainĩ wa ũmũthĩ kũndũ guothe. Woni waku wĩgiĩ ithurano ici ũrĩa ciakorwo igĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩa? Kĩndũ kĩa mbere nĩ thengio mũno madam nĩ ũndũ wa gũkĩhe kahinda-inĩ kau. Wa mbere nĩ wega mũno ũguo ithurano ciarũgamio cia Jubilee, tondũ kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa ciagĩa na gĩko kĩu kĩonekana nĩ kuonania nĩ gũthũkia tũngĩthũkia image ya Jubilee. Na Jubilee ta kĩama kĩrĩa kĩraruru bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ ũru mũno kĩna gĩko. Niĩ ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa management ĩrĩa yarũgamia ũndũ ũcio. Woni waku Mr. Benjamin, ũhoro wĩgiĩ ithurano icio kũrũgamio, hihi nĩ ũrona ta mangĩrekire tondũ mũthenya-inĩ nĩ mekugĩte atĩ kaunti imwe ithurano ikorwo igĩthiĩ na mbere na irĩkĩrĩre, no tuona atĩ hwainĩ wakinya nĩ makanja ithurano icio ciothe? Kwarima gĩthurano kĩa Jubilee tuge nĩ gĩkiro gwĩ kũrĩa andũ mavotire. Gĩcaria ũngĩtua kũrio gĩthurano nĩ gĩkiro kana gĩtine ũkuga nĩ gĩkiro. Na tondũ ti wĩra wa aspirant kũ distribute ballot, nĩ wĩra wa ofisi ya Jubilee. Na ofisi ĩyo ya Jubilee no yakanja yakanja gĩthurano. Kĩoguo rĩ management ya Jubilee office nĩ matwĩre atĩrĩrĩ, tondũ gĩthurano kĩa ũmũthĩ nĩ gĩakanjwo rĩ na andũ mauga matikwenda ballot icio cikũhũthĩka ũmũthĩ ikahũthĩka rũciũ rĩ, nĩ mechanism ĩrĩkũ mekũhũthĩra tondũ andũ marauga ballot icio cingĩgakĩhũthĩka rũciũ rĩ, already andũ nĩ mathire kũ print ciao na nĩ igakorwo thĩinĩ wa ballot in box. Wona kĩoguo rĩ hena thĩna, kĩoguo na Jubilee gũkanja gĩthurano, kĩoguo ndirona ona rũciũ rũu marauga atĩ gĩthurano nĩ gĩgekĩka rĩ atĩ gĩgakorwo kĩ free and fair. Hau hena thĩna ũmwe mũnene mũno wĩ thĩinĩ wa Jubilee. Kĩrĩa magĩrĩire kũrora, Jubilee yagĩrĩire kuona atĩ andũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie na ngoro ĩmwe gũthi kũvoti the leader arĩa marenda, no Jubilee yenyewe ĩhana ta kĩama nĩ eka atĩa nĩ yamagũithia. Kĩoguo rĩ nĩ atĩ mekũhota gwĩka mahote gũ-convince mwananchi ũcio ekumĩrĩte ũmũthĩ akavotire JJ na nĩ aga kũvoti tondũ ballot itirĩ kuo rũciũ rĩ nĩ atĩ mageka nĩguo ballot icio ikorwo ciĩkuo. Kũringana na woni wanyu nĩ mũrona hihi ta hegũkorwo na mũhĩnga mũnene tondũ nona ũmũthĩ uma mũthenya wa wĩra, andũ matĩrire wĩra merutĩra mokĩra aingĩ mekuga kinya thaa 10 mauma ceceni-inĩ cia gũikĩria kura. Nĩ tũrona hihi mũthenya ũrĩa ũngĩ megwĩkĩra ithurano ici cigĩkorwo ta andũ makaga kwĩyumĩria? Nĩho igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ atĩa Jubilee ĩgwĩka mũthenya ũcio marauga atĩrĩrĩ gĩthurano nĩ gĩgakorwo kwĩna ballot papers na maratathi matenahota kũhingio ũmũthĩ. Timelines iria ciĩkuo cia ABC rĩ nĩ tarĩki 26. Tiguo kĩoguo mũndũ egũthiĩ kũ print maratathi macio rĩ, twauga aha nĩ tuonire atĩ wakorwo polling station ĩmwe ĩna andũ 10 MP 10 mararũngama na polling station ĩyo ĩmwe yagĩrĩire gũkorwo ĩna andũ 1000. Kĩoguo tũrauga atĩrĩrĩ tũratathi 1000 twa MPs tũratathi 1000 twa MCA na twa women rep. Wanyita tondũ o mũndũ no nginya akorwo ena karatathi as a voter no nginya akorwo ena ballot paper yake. Kĩoguo Jubilee rĩ megũthiĩ kũ print maratathi macio atĩa milioni icio tũrauga thĩinĩ wa Kenya ng'ima nĩguo mauge atĩ nĩ mekũhota gũkorwo mena free and fair election.
Tugioka kurwe Mr JJ Gesheha okuga atia iguru regie woni waku wegie ati githurano ni gikanjirwo na ni mauga ni megukorwo makihariria githurano kingi na kwina timeline ire heanitwo ya gukorwo muneanite maritwa ma andu aria marahuranira iturwa. Hello ira murito tondu nominations ni kindu gikoragwo na giko na no tuhenio ni megwika undu ucio no bado ringi ukorwo ni reputation kana o uria gugwikitwo muthi gwikwo otagu tondu style ya nomination area irekithio ni korwo i tofauti na general election koguo ni hinya itwarane nomination na general election koguo ni ndirona undu uria ungituma ringi korwo itheru wega no makaruo na ndiameme kuhuthira wigiririku uriku koguo haha hari ona undu ungi ukaithurano icio ningi cigubangwo citigakwo na uma na waragania. Tutire sure no thirikari tondu niyo hau na niyo Jubilee magero na kuhuthira na mbeca cia excess gukira iria hikiama andu marakirihaga mende guthondeka undu high tech kana undu wina wigiririku wa iguru ri no guthondekwo nomination njega. We urarugama na kiama kia Jubilee. Ni urona hihi ta Jubilee tetere haririirio ria kwagiriire ithurano icio ndo igwa kumwe kinya ngari cia gukua maratathi gutiuma na ngari cia gukua mathanduku maya maratathi maingi kundu kuingi makinyire tene muno thaa 5. Jubilee ni reharirie woni wakwa no ndungimenya management iria ina kuria runguri uria no icokete igathie gathoga ya thoga ri nomination igathuka tondu mwananchi wa mbere wothe urarugamite oe mugithi uria ukumuingiria githurano-ini kinene ni Jubilee na wa mbere wa keri umenye ati ithurano iringi ciothe cia nominations cia for example TNA Ford PNU cia rugama ringi andu eri nomination kana andu atatu ruo muthi umenye gwe kundu koragwa ma andu 40 kana 30 ni gwiciria andu tofauti ya andu eri marugamaga no muthi andu 2030 andu 2030 makirugama na tia nyino na meciria ni tofauti ri no kinyothe makoma magicora waganu wothe ra mundu angika nigetha one tigiti ahote andu yange 30 tugioka kurwe Mr Gakuru no uge hihi Jubilee ndirehariirie kana ni irehariirie hihi tuge ni andu amwe marenda guthukia nie eke ngwire kwaria ma na ndenda kwira ona muthikiriria kuringana na Honorable Tuju akiuga baroti sirare go down ini na kuragiriire gukorwo kwina andu 100 we ta secretary general wa Jubilee yaragiriire kuhakikisha ati in every detail kaundu gothe karekika especially ta ko distribute those ballots tondu gwe kundu kuma ballot ko marauga si distributiro no ituma na cover ya gukunika so already eo ni direct rigging mundu ni agutinya maratathi no keke no kekire kyo tukauga atirire andu aya thate arauga ri igana maheto wira ucio ri go down kurathia andu thate ri no kinya gukorwo hena kaundu karariho karahithiriro anyita ngoka atirire Jubilee gwikorwo irari serious na nomination ri ikiretete all aspirant in every county na ninguheire mfano uria Matiang'i ekire kigeranio ya KCPE okundu kwari na container kyoguo ri andu acio mangira kuire container iyo igoka ikaba kirorori makatwarwo akoro ni kundu ta Nyeri kwa district commissioner nyamu icio igekirwo ku district commissioner kero ni wetu ako hesabire ko ino rucio kiroko aspirant othe magoka gokerwo atiriri we kwanyu ni Teto kwanyu ni Nyeri kwanyu ni Kimathi ballot cia kwanyu icio ni ithie ukaheo escort ballot cia kwanyu icio na maratathi ni ithie ikaheo escort anyitha hano no tungikorwo twina free and fair election no tutingiuga ati maratathi uraigua ati marauma omothe Nairobi na marathi Embu gatagati-ini hau hena mundu ungiuma hau uguo maratathi ni ringi ni macenjanirio kana he mundu onire magathi makaprinto ni marehiro ballot itari na ikuniko nona hewe nondu utari no theri hau no tuge kiama kia Jubilee kiragwite kigeranio na matari maraikarira 100% ni kiragwite kigeranio na ni no nyende makovie Matiang'i uria kire kigeranio kia 844 niguo gitikana corona rigging so if they are going for primary nomination number 1 matire haririe uhoro wa register
tondu hena record mari nayo meraga andu me register ukorwo wi member wa Jubilee wanyita kiguo marari magirire gukorwo mena register yao ya andu aria matavotire 2013 tondu ni meririe youth aingi moe ki moe kura na moe ivande niguo makahota kuvote ki thiini wa primary nomination. Haya makoro mena register ingi wakoro ni mekuhoya IBC mamahe ya 2013 andu aria mekire atia ma register mundu akakoria atirire we no wa register 2013 dia register ni register te member wa Jubilee tugathi ibuku-ini ria Jubilee Jubilee tugakorora wakoro wi hori ugeka atia ugatiko we wakire wavotire 2013 ri tugakorora register-ini yake ya IBC ucio niguo mubangirio uria mangirari naguo turi akeri he handu ni uraigua andu makiuga ati guku kwi na ngiri 2 na tureheirwo ballot paper 200 wanyita iyo ni njira imwe ya kiria ya rigging tondu wikoro kwi na andu ngiri 1 ri na mwakireherwo andu 200 ri ciatoka ciatwaro maybe kuria governor cia akiumite home ground yake ri ciacoka after 5 andu majiriria kuvote nda mugwanja ri yakinya 5 githurano ni kia hingo ri icoke ithitaro ri wiigwe ngania ni athuriro ri na icio ni cio ri githiro ndagicinda iro githurano gitire namba igiri no namba imwe na githurano the moment yo na waikia kura imwe iyo ya taro ucio ni wasi no acinda kiguo Jubilee ni tondu ni marungamia githurano hena andu nao meguthi mauge atiriri githurano ni kirekirwo na nie ndathuriro wanyita ni ma distribute ballot area fulani na andu makiumira na makivoti yugo ni njone nike ni mucindi yugo nona hwena kesi marame maita meri Jubilee head office ne arungamia na kioyo ne athie kiria kwa dispute tribunal uga nie ndathuriro ni raia na raia nayo yake ne umire uga ni twathurire JJ na ni tuwe ari na kura 600 kiguo ri JJ ndale na thina murie Jubilee head office ni kita distribute manado kuku Mr. JJ Duka ni uretikania no horo cio wa Mr. Gakuru ate Jubilee ni kugwite kigeranio ona gitari kirambiriria githurano wa mbere neke njuge atiriri at the moment we are digital nominations zira cikithirio muthe kana irekithio ri ni analog ndungijira nomination turekithia na list ino ri ni ya Jubilee list ino ya Jubilee ri we ni kana we member Jubilee tutiui angi maratumaga nyamu yo ukaigua ndirarehe message yaku koguo ndui kana we member wa Jubilee wakeri turerwo ni IBC ati andu aria mara register mwaka uyu already matiri mara update yani line up ini na iko matiri mara ingirio line up ini ya IBC ri koguo ni kuonania Jubilee ndegekihotira kugothera list ya IBC tondu ndu cio ni tukiguita muno koguo no uyu uguthia guthurana nomination ikono ile kura kwa nyuri na nduraingirio list ini ri uguthuraga no guthuranaga kou na hihi tukirora ndungiri hihi no tuge kiama kia Jubilee kine kigomeirwo ni ugwati gikurirwo guo ni ugwati tondu tohota kuona andu aingi makiona angikorwo ni kuhandikirio guo muthiri tutirona ta kwina mweke ungi wa ithurano ici gubangwo na cikinyanire mambie kuruga mundu no aruga me wika mundu no aruge kiama kingi nona ta hihi kiama kia Jubilee gigutigwo gitari na huraniria ingi aiturwa kurigana ugikuyu ri muthenya ndurumagwo tatukite gutire inde Jubilee agodo kwa ngoro tondu Jubilee ni kiama kirito na nikio ginya nikio thirikari na nikio kinyitirire bururi at the moment ni no Jubilee atiriri mena taru ni jo matirakoma no kinya mamenyora githurano kio gigwikwo na njira njega tondu nio marenda kuonania njira njega ni undu wa general election koguo kindu kia mbere matirakua ngoro ni meguthurithania na njira njega Mr. Gakuru ni waku kiama kia Jubilee ni kio thirikari na ni tuona umuthe ni kiguire muno kia ringathi ni urona ta andu aingi meguthama kiama-ini giki mathie makarugame me independent kana marugame na kiama kingi ni tuona haha ona Dr. Alfred Mutua amakaribisha na moko meri akajuge atiriri kwaria ma gutire sheria irungametie party hopping even in the constitution ni no njukire atiriri kiama kia Jubilee
eke mundu ajoini kiama kiria ekuigwa akienda niguo andu mahote guthura mutongoria uria meririire tondu muguka muheo mutongoria uria mutarenda uria murenda akuruta thiini wa nominations ya primary nomination wanyita kyoguo ni atiriri it doesn't matter mundu wothe uria guthurwo central ri ona angithurwo na kiama gia chap ri ona thurwo na kiama kia New Democrat ri ona thurwo na kiama kia ODM ri no uhuru kyoguo ri tutikauge atiriri ati Jubilee no kyo kiama kiria kingitwara MCA parliament kana governor kana MP tondu mundu uria muhimu ni Wanjiku uria ehara macinani mundu uria arathura ri either ekiama-ini kana ndari kiama-ini na nikio rona twina andu independent tondu nie ndacindirwo Jubilee ni kuiyirwo kura no andu ni manyendete kyoguo the welfare yakwa na andu akwa mauge wethie independent ni tugwika atia ni tugucagura thina uria wina andu mentality iria ina andu ni atiriri andu ni marenda kwigiritania na kiama kia Jubilee ati tondu kiama kiu ni kia munene Uhuru wake Muigai wa Kenyatta ni president wa bururi ukona andu riu ni makerige mukahura na pio na nikio rona tari ni uraigwa akiuga area wake kwina MCA ta 10 wanyita tondu andu marenda ati ni kinyonekana ndina munene ndira support kiama giake but in the real sense ni atiriri am I a right leader wa gucaguro na kiama kiu in the real sense ni atiriri kama ni mwananchi ule wa kawaida ri mundu turathi kuhe kura na kiama kiu arenda kia Jubilee ri ni muicie ni muraganie ni mukorai twathi kuhe welfare itu ri itoro ni mbeca citu mundu ucio arathi guturangira turamuhe atia kura na ni hanga uga atiriri ona ongirungama na hatari kiama urungame na kiama ona kia New Democrat fatani mutongoria urungame na kiama kia ODM batane ni mutongori tondu wananchi matirenda kiama matigathi kuria kiama ati guthiaga haria head office ya Jubilee ati kuria Jubilee gucokia thutha hanini no turore githurano kiu kingi giekikire andu meragwo mathure thuti na andu ni maretigira hihi undu wahota gukorwo wiho na nikio mundu wothe arenda oko ni stronghold ya Jubilee mundu akirugame na Jubilee akengwire atiriri gutiri uhoro wa stronghold this time andu ni matuite kauri tondu andu ingi marite thina ni gukorwo ati andu macaguraga thuti kyoguo ri hena MP aturite miaka 10 na tondu ni manage either kuia kura ri na heo certificate ri mukobidi mucokie mundu ucio ni undu wa thuti kyoguo wananchi kuria thi ni mugite ati this time gutire gucagura thuti na nikio raigwa Muigai wa Kenyatta president akiuga ati kura ciakwa ni ciake warahoya kura ciake ndarahoera mundu kura ciake cia uri ongi kyoguo we MP uhoye kura ciaku kyoguo we nawe Wanjiku uri aravotire urore mundu ucio arakuhoya kura ri arahoya kura ahana atia ndagoke giritanĩtie na kiama kia Jubilee kana giritanie na mutongoria wa bururi ati niguo aheo ku sympathy ati niguo aheo kura niguo nona ni nonyita tugiuka hari we Mr JJ hanini tungonyambe gutinia hanini tuke kwi Mr JJ woni waku ni uriku ni ukwenda andu mathame kiama kia Jubilee mundu kuigwa tata iganĩire kindu kiria kiho wa mbere ni ngiurio Jubilee management ni agone kwibanga wega agone nyumba yao mambe mathambie mahata kuma na mucii na riu tondu gutina mahinda tugwika atia no kinya ona ngono thikure iho ni mekugeria kindu kia mbere ni hiki wa mbere ungirora thirikari ni Jubilee thini wa bururi wa Kenya ciama nĩ ta igĩrĩ Jubilee na NASA niguo at the moment nao Jubilee marageria kureka kugie giko ni guthukia marathukia haria turenda Uhuru akorwo ena votes cia kuigana kana ena MPs kana aria angi akuigana na njira eno niguo muthi uyu kiko kiuge ngeikira andu matuke ne mathi cia maingiri umenyere Jubilee ni anyihanyiha na goroma kogo ne yaga votes cia kuigana
ni agame kiria ma MPs makuigana MP na nio enyewe mathukia no andu aya mararugama na ciama ici ingi ona kwina ciama ingi nini marauga aingi matirugametie president na toma tuthu ni turauga ithi turanyita ngania makauga maranyita president Uhuru Kenyatta mbaru koguo ona marugamia MCA ri marugamia mubunge marugamia governor ri okura ciao no cia president ni ona hau ta hena thina na hore thina uri urika muno ri county wide ti horo muno no tungirora especially Nairobi hagia twama tu tondu Jubilee ni erarehe giko kiu na noguo ndeka ya mwisho no mariria thina hindi akwage ciama icio ri tugikora ngo ni governor wa Nairobi ri arugama na Jubilee kana kiama giki na urongi giki na ODM yarugamio mwe niguo koguo automatically ri kiu ni giti kimwe twate ni horwama tuoka MPs ri constituency fradi ri ekurugamia uyu na kiama giki PNU chap niguo tugayanie kura nayo ODM ri ikarete uguo ingetheire niguo koguo nayo igatuika niyo yaruga yatuika wina niguo riu ri automatically ri hevu citugute na njira ya thirikari kwaga anyitiriri a muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta wani waku Mr. Gakuru no nyambe ndegane na Mr. JJ atiga kuga ati no ciama igiri ironeka ati NASA na Jubilee oe mwenyewe munene wa bururi ni araugire he ciama ithano iria ira support Jubilee ati andu no mathike no mathipate hoping thiino wa ciama ine icio kindu kia mbere ni atiriri tutirarora ati ucindani wa NASA na ODM na Jubilee turarora atiriri governor ore tugwikira Nairobi ri ni agereire turarora atiriri governor ore tugwikira kundu ta Nyeri kana Kirinyaga ri ni agereire icio nicio siasa iria turarora tondu tungirora siasa ate cia gucindana giciama ri ni tugwika uria ni tugute atongoria and then tucoke tuvote andu mataragereire tucoke kwirira miaka ingi itano nikire ndira turore ni atiriri na ndira athikiriria mengutie maidia Jubilee mengutie maidia NASA turore atiriri mundu uyu ungi aroka kuhoya kura ri no ahote welfare itu tondu andu aingiri mathuraga andu ni kiama no matirathura mundu no tuge ati bururi wa Kenya ni tuingiritie o kabira muno thiini wa utongoria ati turarora kana kuma gicigo kiria mundu umite tukona turarora ru mwena uyu mundu arugamite na kiama giki ni turathura kiama andu ha mundu taru no nguhe mfano na ngukuhe mfano na Kirinyaga kwina na Kenya na kwina Jubilee no ngitwa kuria andu ri makauga atiriri kiama kia na Kenya ri ni kiaregire kuvunjo kijoini Jubilee but no menya atiriri o kiama kina principles na ideologies cia kiama kyoguo ri na ni njugire ati wakorwo nta kiama kia na Kenya thiini wa Central ri ona MP uri ekuingira thiini wa Central ri araingira MP wa ego support Uhuru kura iri kuheano ri ikuheano cia Uhuru cia president no inyo mugisagura MP wa na Kenya ri murasagura MP ucio wa na Kenya thiini wa Central tondu nowe amurithika ai ngoro cianyu ciaigua ati uyu niwe kiongozi ule twagiri tondu tikiama murasagura na nikio iguaga nikio rona ciama cie nyingi andu mesagurire mundu uria angihota ku protect welfare yao taru Mr. JJ guku arungamite ri kwina ciama nyingi muno kwina ODM kwina New Democrats kwina maendeleo chap at the end of the day he mundu agatiga Jubilee athia vote mundu wa maendeleo chap tondu ni ahotire kurungama na akimwaririe na akigwa this the right person ni arauga uria turenda no we tutiguko vote tondu we siasa cia kwiri oroka gutwira hari uratwira siasa cia ukabira yeah na tugiuka kuri Mr. JJ hii ni urona undu wa kunyitithania ciama gubunja toma tunini ta hihi utari mwagiriru kuringana na turona maundu magithie tondu tukirora tutire tuna kiundu ta gikika miaka ya na hau kabere tondu gwakoretwo na twama tuingi koguo mundu arugama na kiama giake no gakora ithurano cia wamurani tindi tutoria tuonire muthenya wa umuthi hii ni urona uhoro ucio wa gubunja ciama icio ciothe tugathondeka kiama kimwe tari undu tagirire
Ondo cio no wagirire woni wakwa no tukati Jubilee ndirage support muno tondu onani ngiumo mwa ukirundwo koro kuma na waganu wa githemba kiu wa mbere undu cio no wagirire nigetha especially ithwe nyumba-ini ya Gikuyu na Mumbi tugakorwo twi kindu kimwe wa keri thirikari nigetha igakorwo oneo ikirugama ita imwe na umwe no dauga wega muno management ya kiama kia Jubilee oyo rungu rwayo kana ku nyumba yayo nikuo marigete kuthambia kana kuhata kuogo giko giki kiraima na kuria na ndakwira ndeka ya mwisho andu ni kura mekura gura igwa ciama-ini athi ciama-ini ingi tondu gutiuma na wigirereku even taru last kwari I think kwari on Monday maybe like that to have city primary Nairobi aspirant yo thia Nairobi ni twacamanetie kuo tuyo mitaratara yo thurithania no riria yokire hau ni tuonire ni he kugia na giko toria kwari last time ciama iria ciana korwo kuo Uhuru ni muigai wa Kenyatta ni arogamire president witu akiuga wega muno hindi ya launching ni akoretwo igite Jubilee ikathurithanio ni ki ni IBC niguo leta ninge turero atiriri list ya IBC ni aguthurithania Jubilee riu ningira turarigura guratuika atiriri riu ninge list ya Jubilee ya IBC iguthurithania Jubilee ni list ya Jubilee ira tutwethondeketwo no no ngigucokia hau thutha hanini ri IBC ni koretwo iregete kwa ihinda ndiri yetikira ni yaugire ndiri na ihinda ria gukorwo ikirugamira ithurano icio tondu ni ngirekirwo giko na kugo Jubilee ni yowi ati ithurano icio IBC ndingihota kurugamirira ugoria thia riu haha ri ni kuga kiama kia Jubilee ni kiramenyaga ithurano icio no cikuharagana riu ndakwira atiriri kuri katero cikoragwo kuona ni njui kuri andu moe gucora na mendaga uthamaki na matuire metereire uthamaki they are so hungry on kiria na siasa kana na politics na ni mendete utongoria kuogo no kinya makoni ni marabangaga waganu wa mithemba yothe na riu tigo uguo andu mona ati kuri andu anga megwikaga waganu ucio no cio thiini wa nominations ndakwira tutaime analog yuke digital agoro ne Jubilee ihuthire list ya IBC computerize ati woka ha guthurana ni tuge kwa kuodi icio wodi ne monego police station ni gato niguo ndathurana guko computer ide dia atharia digithi guko kana thikuria niguo no ri githurano giki icon ira tathiroka ukanjuri niguo police station ni gato niguo waku na ni urarugama mundu we guthurana guko athi ari ibuku-ini rira nayo ringi ni akwandikitwo ndabu niguo athurane haria no rigi athi haria athurane ringi kuogo automatically mutaratara wa muthurithanĩrie wa Jubilee no kinya ungirehe giko ona macokia hindi wengi na mundu ra wina ruo ni uria uwi we ground yake iguru tondu automatically aria methi no mari murigi na uno Mr. Gakuru ndirori atiriri hihi ni murona ta gubunja gwa ciama ici nini ta gutari undu utagiriire tondu korwo ni citiabunjirwo gutingire na maundu maya mothe eke ngwire andu aria makoretwo makiadvise president ri thiini wa kubunja ciama ri ni mamu advise ri oru muno and especially ta region ya Central tondu kiria angiekire ri angiugire ciama icio ci ku thiini wa Central Province ri kana iri irarungamia andu na kuu ri tondu andu acio o uria kwina ciama nyingi cirungamitie andu ni ikuhota kumiria kura nyingi cia president nona in the process now mundu uria ukorwo akiaga kura ni president not MP tondu MP ona no athurwo na kura igiri na atuike MP no president aranidi kura milioni cigana undu niguo atuike ki atuike president so my appeal is they see andu aria marongamite thiini wa Central kana andu aria angi marongamite kundu kungi na president nioye andu acio ni yake ma MCA na ma MP na ciama ingi ametethi amaikarie thi ahote go support those aspirants tondu aspirant acio ni kura maramwethera the moment ni ndaga kurungama na kiama kiria njagirire kurungama nakio kana uyu aga kurungama
tondu ni aga kiama kyogo andu aria yake supporter ake ni makua ngoro na ni makaga kuumira no no igwa twina ciama ithano thiini wa area imwe o mundu hena andu ake aria araumiria na andu acio ake araumiria ri ndaramaumiria makamuvutire we mwenyewe mekumira makivotaga president ona na ndikio raigwa ciama imwe ikiuga atiri ithie tutirungamitie president no ni turahota go support president kyogo andu aitu na magika campaign mareka campaign yao na magikagira ki munene wa bururi ki campaign kyogo it is high time Uhuru Kenyatta president wa bururi agerie guikara thina leaders wa ciama ine icio ingi niguo tuhote go support those candidates aria mekuria macinani na ciama iria nini niguo mahote kumumireria andu tondu nie am 100% Uhuru aga gwika uguo thiini wa Central ona takona kura iria ara expect tondu already andu ni makua ngoro kuona githurano kia primary nomination it is not free and fair ona mundu ucio ugaumira ukivote president rira kiuga atiri bikoro githurano gia primary ni makire mirori iki kia general ni kio mego ikihota ona kio no makue ngoro tondu marenda gucagura leaders yao na niho kuona ati riria megutua ringi mero mathi consensus uheo candidate uria mutarendaga kyogo mundu ucio ni akua ngoro akiuga atiriri ukoro tugiturite tuthurite mundu ucio ri aratwira miaka 5 tumucagure miaka 5 okiarikia wira uria araruta miaka 5 aragikaga ate kana miaka 10 agiturite parliament arekaga ate this time ni ri arona ati twamuthura ringi miaka 5 ni ri kuruta wira ucio so macio na maheni kyogo no churie voters andu aria me macinani matikavoti mundu misingi ya ciama mavoti mundu kuringana na sera ciake no uririkane 1 month back Honorable Kiraito Murungi akiuga atiriri ni ararigire ti muno ni kiavunjire ki kiama yake wanyita ni ugire tondu hebisa acokire akiona mbere ni onire biseo mbere after week atia gufunja kiama Honorable Karembe umuthi uri tuwitenieriraga ni kia evunjire kiama giake tondu maundu maria mereiro matiakinyanire kyogo ri ngauga atiri ineveri patiri hena ideology na musimamo wa mundu na musimamo wake wa kiama kyogo ri andu aingi umuthi uri taru president yangiuga ararongama na PNU ri ungiona aspirant yothe maguthukite PNU no ngimoria gitumi kia mathi PNU ri matingi kwira kyogo ri marenda kwigiritania na munene na nikyo ndirauga atiriri andu marore no turacagura mundu aigwa munene athio akaguthuka taru ongirora MPs ri maturite mathiite na president kuria arathi but at the end of the day kwao ri andu aria mamacagurire ona matire mamona no mamonagira TV ni na munene ukoria atiriri kai twacagurire we ukoragwo wina president yo muthenya turenda guka kuona uhoro wa CDF nduri kuo yanga munene agakorwo muthenya kuna ndari kuo kyoguo andu no nginya marore mundu uria maracagura etha ukora independent ukora ODM ukora Jubilee ukora New Democrat ukora Naki Kenya ukora DP Batani mutongoria no tutigathure mundu ati ni undu wa kiama the moment twathura mundu ni undu wa kiama bururi uyu no wathira tugiuka kurwe Mr. JJ tondu twerekeire gukorwo tugitiriha hihi no nyende ukorwo ukiheana woni waku kuringana uria githurano githire umuthi kia wa murani ni maundu maria mahanikire umuthi ri ni maundu mariku ungienda makorwo magicenjio githurano kiu kingi gitanahanika Kedo kiria muno ingenda wa mbere ndui mutaratara wondu niguo urehaga kikiria kihikiro kiega mutaratara ndakwira aikorwo ni list irathondekerwo na kuu na ni mundu wathi urathondeka nena muru wa nyina urarugama no kija kurigia na ringi koguo matacenjie mutaratara ucio no korwo mutaratara mutheru na togu muthuri yo auga ati mathanduku makinya kuna ago ni container kihingurwo ndu ati nyuothe ni murona mathanduku marekirwo kura namo ni transparent ni urona kiria waikia thiini no kinya tungikorwo na giko thiini wa githurano
koguo uria ningiuga ni ati Jubilee no kinya igerie guthondeka mutaratara mwega na tweherie wanaro tondu hau no hangitunina tugiuka kurwe Mr. Gakuru ni gutiri haru turatiri haru ndenda ukorwo ukirora mwiroreri muhe ciugo ciaku cia muthia uheane utaro waku. Kitu kia mbere kitu ndingienda ni kwa advice Jubilee kura ciao cia mashinani kana primary nomination tondu mauga ni megucicokera mamenye uria megucicokera na njira iria yagiriire. Number 2, we Wanjiku we kuria mashinani uravote ndukavoti mundu ni undu wa kiama uvoti mundu kuringana na sera ciake tondu mundu ucio no egukorwo agikurungamirira na no ukoretwo utrustite na weruthe yaku na mbeca yaku na thithino yothe uturite thukumite miaka yothe kiogo ndugathi kuvoti mundu ati ni undu wa kiama uke mundu akwire thuti muico ugacoka kwirira acoke akuhe 1,000 kana 50 umenye 50 yo ni ya miaka 5 mundu ucio ndukamwona ringi kioguo sagora kiongozi ataracoka muhuko kiongozi ena sera njega ne kuhota gutungata na kiongozi ungehota kumwona o ihinda riothe uramwenda. Na tutanatiriha muno makiria he mundu uroria ati ithurano cia nomination cia Jubilee cigakorwo cigikori na hau ni tugakorwo tukimenyithio muthenya wa rucio nima. Na hena mundu ungi urauga niki karati na ballot boxes isiuma na ikuniko ni wakorwo gicokia kiuria kiuga ati kuma na tumaundu tu ati ballot boxes imwe stiuma na ikuniko. Mr. Gakuru akona point ni John kutoka Syokimau na Peter akauga ati ogwo nogwo twathurire thuti MCA witu akiurira mwena wa Nairobi. Na wakorwo gicokia kiuria ki uhoro wa guthura thuti. Ndani ya bunge president hatakuwa na uwezo kama hatachanganya vyama. Ni mundu gwitwo Charles niguo arauga ati president aga gukorwo agitukania kiria ciama ikorwo hamwe ndagakorwo ena kunyitwo mbaru na hihi tugitiria ciugo ciaku cia muthia ariria mwiroreri o ringi ndakwithia hwaini wa muthi wa mbere ni ati wagirwo ni kumenya uthamaki ni waku niwe muthuri muthamaki na niwe ugutura urumirire utongoria uria uguka. Besha andu ni maraita besha makenda guthurwo ria besha no angorwo wamurite uguthura ng'ania kana ng'ania haria wathi box ni we wika thura muthamaki uria wirigireire na ningi urio no horo wa ciama tiga guthura mundu ni undu wa kiama riu haha ihuri ate nguo ritihithagwo reke tuge aikorwo ciama ni nyingi na ora renda ni muthamaki oguo muthuri umwe aria hau andu mathurirwo hindi wenge ni thuti na ndagika ya muco ni morire riu mahinda-ini maya ni tukwehera uhoro ucio wa thuti na twitikirio tukorwo twi ciama-ini ciothe we muthikire ndacokia ngatho muno na Ngai akurathime. Ni ndamucokeria ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gwitikira guka mitambo-ini ya Njata TV na no tuguthie na mbere na kumwita tuko pamoja kiguo tukorwo tukiaraniria makiria. Thengi muno mwiroreri wa Njata TV na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo ndereti itu ya hwaini wa umuthi tukunyitanagira na Mr. Benjamin Gakuru oro undu mwe na Mr. JJ Gicheha na ni wake igwira maundu maria magikorwo magitariria iguru rigi ithurano cia Jubilee oro undu mwe na ona githurano kinene gigukorwo gigiuka na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma hwaini wa umuthi oro undu mwe na ndereti itu. Mutori wakwa wa cieko etagwo Jude Kihumba na no nyuma na muruna wakwa Oscar Kimani wa Ngonjiria onake ngamucokeria ngatho nyingi muno makiria oro undu mwe na mutafariri wakwa oro undu mwe na mundu uri gukinyitirire mwena wa kamera. Ritorako ni Wanjiku wa Mbugua thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Njata TV.